ni ceceni ya Inooro TV. Maria tukuhariirie Inooro miaraho. Komishoni ya borithi kurutira mukana aria mangikorwo na mibango ya gukirira borithi hindi ya mirurungano. Mubunge wa Laikipia ya irathiro wa Roia Raila Odinga acirie njira cia kwaraniria na president handu ha kururungana. Abitha ugitiri baringo kwirutira guteithia arutwo kuria cukuru ciahingirwo ni undu wa wikinae. Na arimi kaunti-ini ya Embu ni mahetwo mathomo ma mbegu iria njagiriru na urithia mwega. Negatho cia mwanya ni undu wa gwitikira kunyitanira na ithuĩ mohoro-ini maya ma mutamburuko wa Inooro miaraho muthenya wa umuthi ari tariki 25 mweri wa gatatu. Riu mweri uyu tigetie thiku 6 tu oinikirira na ithuĩ twi haha tukumenyithia maria mothe mahanikite na maria marahanika kwa ihinda riri, na ni mwihoko witu ati ni ukoretwo na miaraho miega gukinyiria ha tukinyite. Ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina, na tukianjiriria ni ati President William Ruto ni ambiriirie icera riake kaunti-ini ya Migori kuria arokire kuruguria mihango ya waki wa barabara kuma center guthie Nyamitiro gicigo-ini kia ubunge gia Kuria ya irathiro, na oho atanyitwo gutongoria mihango ya kuruguria waki wa barabara ingi miena ya Kuria ya ithwiro na Rongo kaunti-ini iyo. Kuringana na president, thirikari ni gukorwo ikihurana na ene kandarathi aria makoretwo magikururia mawira-ini mao thiini wa kaunti iyo, na gutigirira aria othe maheo wira ucio ni meka mituki niguo gukinyaniria tabarira iria itigarite cia uthii wa na mbere. Umuthi president atanyitwo kuhingura icigo kana kuhungura icigo cia ubunge itiganite cia Migori iria ni Kuria ya irathiro, Kuria ya ithwiro, Uriri na Rongo, na thutha ucio atanyitwo kurikiriria icera riake ria thiku 3 gitaru-ini kiu kia Nyanza ya muhuro. Na nimemwambia huyu mjumbe wenu ili kupromote masomo ya hawa watoto wetu, ameniambia kuna shule hapa inaitwa Nyaroha. Kuna shule ya wasichana hapa inaitwa Nyaroha, si ndio? Hiyo shule ya Nyaroha mimi natoa milioni 10 ipanuliwe, watoto wetu wasichana wapate nafasi nzuri ya kusoma. Nyinyi katika hii kaunti ya Migori ndio mlituokoa, na tunasema asante sana. Na kwa sababu mimi sikuwa nimefika hapa na mlinichagua pamoja na rais, tumeongea na mheshimiwa Kitayama anipangie harambee kubwa ya kina mama, nikuje niseme asante na nirudishe mkono. Pia nikuje Jumamosi, siku ya Jumapili nilale, anipangie kanisa 2 nikuje pia nichangie. Kwa sababu nyinyi ni watu ya kuangaliwa na macho ya huzuni. Mambo yenu tunaangalia kama maziwa ikiwa kwa jiko isimwagike. Kogina ko mubunge wa Laikipia ya irathiro Mwangi Kĩũnjũrĩ ni amenereirie mururungano uria urabangwo ni mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga, akiuga ni gucokia bururi na thutha, na ati Raila agiriire kuhe thirikari ihinda ria kurutira Akenya wira. Kuringana na Kĩũnjũrĩ, angikorwo Raila Odinga ni arenda guteithia Akenya, agiriirwo gucaria njira cia gutabania giikaro na President William Ruto niguo kwaririria njira cia kugwithia thogora wa muturire na kugacirithia utonga wa bururi, no ti gutabania mirurungano na itanya ria kugairwo thirikari nuthu. Kate Muthoni ena ripoti ino makiria.
Akiaria itũra-inĩ rĩa Solia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya irathĩro, mũmbunge wa gĩcigo kĩu Mwangi Kĩũnjũri nĩakũmithĩtie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩraharĩrĩrio nĩ mũtongoria wa Azimio Raila Odinga, akiuga agĩrĩire gũcaria njĩra cia gũikara thĩ na president nĩguo kwarĩrĩria mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Raila, toka kwa barabara, usitishe nusu mkate, kwa sababu nusu mkate utapata kwa serikali ya Ruto. Hiyo ukubali utapata. Lakini toka kwa barabara twende Bomas of Kenya. Kama nataka twende hata Safari Park tutaenda huko. Lakini tuanzeni mazungumzo ili ile shida tuko naye ndani ya Kenya. Kama ni kidonda tutoe, tuweke spirit, tuoshe vizuri, tufuge, iashe kunuka, Kenya iendelee mbele. Kĩũnjũri augĩte Akenya nĩ magĩrĩire kwambĩrĩria kwarĩrĩria njĩra cia gwĩka mogarũrũku gatiba-inĩ ya bũrũri na kũheana mendekithia ma maũndũ marĩa marenda mongererwo gatiba-inĩ kana kũmũrĩkwo keri. Lazima Wakenya waketi chini kwa meza wasungumuze. Wewe upinzani yako 5 leta kwa meza. Mimi Kionjore yangu 2 nilete kwa meza. Kimani Ichung'wa leta yako 1. Duale leta yako 2. Na yule Mkenya mwingine yote tulete yote kwa meza. Tukubaliane ni muda gani unafaa turekebishe katiba. Lakini tusiseme hakuna pesa ya kubadilisha katiba ama katiba haitabadilishwa. Ni muda tu tunataka kukojea. Kwanza tupe serikali nafasi ya kufanya kazi. Augĩte nĩ akũhũranĩra rĩendekithia rĩa ũgayania wa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ nĩguo gũkinyanĩria ũiganania. Tunasema equality of vote must happen in this country. Ili kusiwe na msimamishi bunge, member of parliament, ambaye yeye anasimamia watu karibu 1,200 na mwingine anasimamia watu 20,000. Tusiwe mimi nasimamia wapiga kura 1,100 na mwingine anasimamia wapiga kura 18,000. Ili kama ni ugawaji wa pesa, watu wagawiwe pesa kulingana na wingi wao. Ongereire atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ thirikari ya Kenya Kwanza yagĩrĩire kũheo kahinda ga kũrutĩra Akenya wĩra na kũhingia ciĩranĩro ĩrĩa yaheanire. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Asanteni sana. Kate, na tukiuma Laikipia tuigire o hau kaunti mariganite ya Nyeri kuria arimi kuma matura matiganite ma kaunti ya Murang'a ni magumnikite na githomo kia urimi wa kiriu kiria kiheanirwo ofici-ini cia Carlo itura-ini ria Delview ugithie Kandara. Na kuo kaunti-ini ya Nyeri arimi a kahua gicigo-ini kia ubunge kia Mathira ni magunikite na mathomo kuma kuri ataramu a urimi ta uria Victor Kinuthia aratarĩria. Kaunti-inĩ ya Murang'a monanio ma mathomo maya morĩmi matabanĩirio wabici-inĩ cia rũhonge rwa mbegũ rwa Karo. Maabitha rũhonge rwa Karo makiuga no megũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ikundi ingĩ gũthomithia arĩmi. And this is a platform, actually we are also training today the farmers of the country use the same platform to know what when the rain is going to rain in their region, in their areas, and what crop they can plant in that region and what variety. And we're really targeting climate smart technologies that now are going to perform extremely well with our rains. For example, our bean variety Nyota, that you'll actually harvest a crop even if the rains play around with you. Arĩmi nĩ matũgĩrĩtie gĩthomo gĩkĩ, nayo thirikari ya Murang'a ĩkeranĩra gũkinyanĩria tabarĩra cia gũteithia arĩmi. Nikio githomo giki kana collaboration itu ta Murang'a County na Karo aya me mwena uyu hamwe na stakeholders aria othe me haha, kana ni horo wa thondeki wa dawa, uhoro wa pesticides, uhoro wa fertilizer, kana ni organic kana ni singi, kana ni uhoro wa productivity, ku increase productivity, tuhote kuhe murimi witu githomo kiria kiagĩrĩire nigetha thondeke mbeca na ikire indo muhuko-inĩ wake. So as a farmer kwina benefits nyingi ni uguka wonye sizoko ni cia waru cia mianga cia mirio indo nyingi all can and the latest technologies. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyeri gĩthĩ-inĩ gĩa kahũa gĩa Ndaro-inĩ nĩ kuo arĩmi a kahũa magomanĩte kwamũkĩra gĩthomo kĩrĩa kĩheanĩtwo nĩ arĩa mohĩgĩrĩire ũrĩmi-inĩ. Ataaramu arĩmi morĩtie arĩmi kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu ta kwaga kũhũthĩra fertilizer ĩrĩa ĩthũkagia tĩri. Tondũ tĩri witũ kaingĩ nĩ ũthũkĩte, maciaro makanyiha mũno na ũgakorwo atĩ andũ aingĩ nĩ maraherera ũrĩmi tondũ wa tĩri wa gũthũka. Koguo ũmũthĩ tũngĩte kũmonia ũrĩa mangĩcokia ũnoru tĩri-inĩ wao magĩtũmĩra organic fertilizers
kana magitumira njira cia organic farming twamathomithia ndawa cia organic iria itegũkorwo na madhara kana mĩrimũ kana maũndũ mangĩ moru mangĩkorwo maumanĩte na ndawa icio. Hĩndĩ ĩyo nĩ makaire atongoria mamathondekere mawatho mangĩteithia mũrĩmi wa kahũa. No njuge atongoria aitũ arĩa maumĩte kũrĩa gũkũragio kahũa matongoretio nĩ chairperson Gathoni wa Mũcomba. Rekei tũtige gũtũũra tũrĩraga ũhoro wa market ya kahũa ũrĩa arĩmi mararĩra. Nĩ ndĩraiguire mũrarĩ coffee auction na Nairobi Coffee Auction kũu nĩkuo mũrĩmi wa kahũa aninagĩrwo, tondũ andũ arĩa magũraga kahũa Nairobi Auction nĩ andũ atare kuna makĩingĩha mũno nĩ andũ anana, na andũ acio no mahote gũikara thĩ macire na mahote kũrĩkanĩra ũrĩa megũ control bei cia kahũa. Niĩ hakwa hana ta mũrĩmi wa kahũa na chairman wa Ndaro-inĩ, experience yakwa yugĩte atĩ korwo nĩ tweherie Nairobi Coffee Auction to open kahũa kũrĩ international market, mũrĩmi wa kahũa no ateithĩke. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. No arĩmi kaunti-inĩ ya Embu nĩ magunĩkĩte na gĩthomo kĩa ũrĩa mangĩingĩhia maciaro ma mĩgũnda yao na ma mahiũ mao na ũrĩa mangĩhũthĩra maĩ ma mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura kũrĩma nĩguo mone umithio mũnene. Mathomo maya maheanĩtwo nĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi wa mahiũ kana ũrĩmi na mahiũ rwa Karo. Arĩmi mahinyĩrĩirio mahũthĩre mbegũ iria thũrime na igetĩkĩrio, makĩrwo nĩ ciĩtiragia mogarũrũku ma rĩera na ona mĩrimũ na irĩ na maciaro kĩondorita. Rũhonge rwa Karo rũrĩa rwĩkaga ũthuthuria wa ũrĩmi wa irio na ũrĩmi wa mahiũ kaunti-inĩ ya Embu rũtabanĩtie mathomo kũrĩ arĩmi a ũrĩmi ũtiganĩte kaunti-inĩ ĩyo arĩ njĩra ya gũtigĩrĩra mũrĩmi arĩ na ũgĩ akĩingĩra mũgũnda kana kiugũ. Kuma mathomo ma irio cia mahiũ ũrĩa mahiũ mabatiĩ kũbacĩrĩrwo, mathomo ma bata wa gũthima na kũmenya tĩri wa mũgũnda waku ũngĩkũria kĩ, mathomo ma irio cia kĩmerera, mathomo ma ũrĩmi wa irio nyũmũ, mathomo ma ũrĩmi wa mĩtĩ ya mbaũ na ona ya matunda, na ma mbegũ iria mũrĩmi abatiĩ kũhanda mũgũnda kũringana na tĩri wa mũgũnda wake, nĩguo ũgĩ ũrĩa arĩmi a Embu maihũrĩirwo nĩ maabitha a Karo. Turauga arĩmi makorwo magĩũka kũgũra mbegũ ici gũkũ nĩ tondũ nĩ mbegũ certified na rũhonge rwa KEPHIS. Tuka discourage akulima kuhanda mbegũ iria makuragia magacoka magacokera, nĩ tondũ mbegũ ĩyo nĩ thiaga na mbere ĩkĩnyihagia mazao kana maciaro mayo. Kwoguo tũkwenda akulima magokaga gũkũ kũgũra mbegũ hĩndĩ ciothe. Again ĩyo ya gũcokera ĩkoragwo kinya na mĩrimũ mĩingĩ mũno, na rĩngĩ wahota kũmĩhanda ona yage kinya kũmera. Arĩmi makĩũrio kũhĩmbĩria mbegũ iria thũrime tondũ nĩ ihotaga gwĩtiria mĩrimũ, ũgarũrũku wa rĩera na nĩ cirĩ maciaro maingĩ. Gũkũ rũhonge-inĩ rwa Karo nĩgetha mone mbegũ njega, mbegũ ĩkũhota kuongerera maciaro mĩgũnda-inĩ yao, na yongerera maciaro nĩ makũhota kũgĩa na mbeca mũhuko tondũ nĩ makwendia surplus. Kaunti ya Embu nĩ gwĩkĩrĩirwo ũrĩmi wa iria o ta kaunti iria ingĩ mariganĩtie nacio cia gatagatĩ ka bũrũri, na mathomo ma ũrĩa ũrĩmi ũyũ ũkĩgĩa na umithio na ũimbaimbie mũhuko wa mũrĩmi nĩ mathomithĩtio. Apart from mĩmera nĩ tũthomithagia arĩmi mũthemba ya mĩtĩ ĩrĩa ĩkĩbandwa na mĩthemba ya ng'ombe iria ikigwa na bũrĩa magĩcie bindi ke matingĩciĩba irio kenda ivote gũkũra wega na kũruta iria rĩa kwĩgana. Na tũngĩũria arĩmi othe ya county mavote ku take advantage ya institution ĩno ĩna capacity nene mũno, ĩna personnel very well trained, na ni institution twagĩrĩirwo kũruta wĩra nayo vamwe mũno ta county. Mathomo maya mokĩte rĩrĩ mbura ĩringĩte, na tondũ kũratuĩka yahota gũkorwo ĩtarĩ nyingĩ, arĩmi nĩ mathomithĩtio ũrĩa mangĩanĩrĩria maĩ na kũmatega na kũmaiga nĩguo makamahũthĩra rĩrĩa mbura ĩgakĩa. Nũndũ wa ũcenjia wa rĩera, arĩmi nĩ matete mbeũ mĩthemba mĩingĩ mũno na magatura mbeũ cia kwĩgana, na tuona tigo tũrĩ ya research tugane kira twina kyo kinini na bei munini arimi mathige nacio makabande time teno mbura yambĩtie kura. Matuteithagia ku improve urimi witu
to tariu ni ukwiro na kuuri ni mbegu iriku kuhanda kana mbegu ino ungithi umemenyerere ate tariu ngirora ndironeka ta ndakua kabegu kanini muno no uria nguthie ndikahande na ndukamenyerere mweri ugithira mugunda wako gukorwo yurite mbegu ya indo iria ndakua to riu nguthi na njike propagation ngarutaga from ngakohoraga gathie gitambagia mugunda kuria ndenda kuhanda. Tũrĩ riboti-inĩ icio cia ũrĩmi, arĩmi nĩ moritio kũhĩmbĩria njĩra cia ũrĩmi cia kĩrĩu nĩguo kũimbaibia kĩondo kĩa irio bũrũri-inĩ. CEC wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Machakos Joel Nzomo akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi meharĩria-inĩ ma monanio ma ũrĩmi mweri-inĩ wa gatandatũ, augĩte thikũ ici ũrĩmi nĩguo ũrandĩka andũ ethĩ mawĩra na njĩra nene. Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩ aharĩirie riboti ĩno. Kĩgomano kĩa meharĩria ma monanio ma ũrĩmi kaunti-inĩ ya Machakos marĩa magĩkĩka tarĩki 7 mweri wa gatandatũ, CC wa ũrĩmi Joel Nzomo erĩte arĩmi arĩa mekinyĩtie atĩ ũrĩmi nĩ ta wonjoria o ta ũrĩa ũngĩ na nĩguo ũrabe andũ ethĩ mawĩra na njĩra nene. Tumekutana na watu wa Song Ground na tumekuja tu kuona vile wamejiandaa, na kama county government ya Machakos tunawapatia support. Tutawapatia support ya kipesa, tutawapatia support ya security, tutawapatia support ya kumobilize the people from the grassroots ili watu wakuye mwezi wa 6 tarehe 7 wakuye hapa kuonyeshwa jinsi ya kufanya kazi katika shamba sao. Arĩmi morĩte kũiyũkia ũrĩmi wa njĩra cia kĩrĩu amu nĩ ũrĩmi kaingĩ ũtarabatara wĩra mũingĩ ĩndĩ matunda maguo nĩ magũkenererwo nĩ mũrĩmi. Tuache kuendelea kulima tu vile tulipata mama zetu wakilima na babu zetu, lakini tuweze kupata njia mpya kulingana na wito wa serikali kuu na wito wa serikali ya kaunti ili tupate chakula mesani. Hĩndĩ ya monanio maya kaunti-inĩ ya Machakos, arĩmi nĩ mabenyereirio kwĩumĩria kwa ũingĩ moke mathome njĩra itiganĩte cia kũbanda mĩmera ĩtiganĩte kũringana na rĩera kũrĩa maikaraga nĩguo mobegio ciĩgiĩ njĩra cia mĩthemba ĩtiganĩte ya ũrĩmi. Tumefanikiwa kuwa na baraka ya Minister wa Agriculture Machakos County Government, Bishop Dr. Joel Nzomo ambaye amekuja kama mgeni wetu na kutupea mawaidha, atakupea mkono wa heri tuanze matayarisho. Mũikarĩri gĩtĩ wa monanio maya augĩte kambuni itiganĩte nĩ cianjĩtie kũreta na kũbanga gwa gũikara na indo cia kuonania mbere ya mũthenya ũcio kinyĩte. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Thengio Wadia kũgina kwa gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kĩa Missing Voices kĩrĩa kĩrehete hamwe makĩria ya ikundi 15 cia ateteri a ihoto cia mũingĩ kiugĩte njũragano iria ciumanĩte na maabitha a borithi nĩ inyihĩte na gĩcunjĩ kĩa 30%. Ateteri a ihoto cia mũingĩ nĩ makũmithĩtie njũragano iria iragwetanio na maabitha a borithi kũrĩa andũ moragĩtwo thutha wa gũikio ngono. Marenda ekũĩrwo a mahĩtia o mothe magakinyagio igoti-inĩ ĩndĩ ti kũragwo marĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi. Ikundi itiganĩte cia ateteri a ihoto cia mũingĩ rungu rwa Missing Voices magomanĩte kĩharo-inĩ kĩa Nyayo taũni-inĩ ya Yala kaunti-inĩ ya Siaya hĩndĩ ya kũrugũria riboti ya ikuũ na njũragano iria maobitha a borithi magwetanĩtio nacio. Nĩ mũraririkana nĩ kũrarĩ mĩĩrĩ yonekanĩte gũkũ rĩu tũkĩte gũkũ ku launch report ĩno nĩgetha andũ othe mamenye atĩ Kenya ĩno andũ no maroragwo nĩ borithi na turenda gutetera maundu macio. Tukite nginya na family cia andu aria othe moragirwo ciana ciao, twina survivors network, twina aciari aria ciana ciao cioragitwo ni thigari na makoragwo na njira ina ruo ruingi muno. Riboti ya Missing Voices yonanitie mwaka muhituku andu 130 ni makuira mari moko-ini ma borithi, riri 22 morire mari moko-ini ma borithi na gutiwekaine kuria mathire. Mwaka-ini wa 2022 andu kura mari moko-ini
mahĩtia-inĩ ma borithi na njũragano nĩ cianyihire na gĩcunjĩ kĩa 31.5 harĩ igana, ũndũ ũrĩa ateteri a ihoto cia mũingĩ makenereire. Ateteri a ihoto morĩtie kĩhoto kĩa andũ erĩ arĩa marerĩkana moragirwo thutha wa kũnyitwo nĩ maabitha a borithi makĩgwetanio na ũici wa bengi kaunti-inĩ ya Murang'a gĩthingatithio na makĩrathwo marĩkĩtie kũnyitwo. Nĩ tũra demand accountability gwĩ county commander wa Murang'a na thigari iria ciothe ciahusikire ũhoro ũcio ikorwo ikĩnyitwo na ikioerwo hatua. Anĩkĩo tũraiga we demand action now, accountability now. Kaunti cia Nairobi, Lamu, Kiambu na Naikuru nĩcio itongoretie harĩ njũragano iria igwetanĩtio na maabitha a borithi. Mĩĩrĩ ya anake na athuri nĩyo ĩkoretwo ĩkĩonekete anĩirio, ũndũ ũrĩa ũtigĩte bamĩrĩ nyingĩ na kĩgirĩko. Nĩ ciana citũ iromĩra kana nĩ athuri aitũ rĩngĩ maromĩra arĩa mangĩhota gũkorwo magĩtũteithia. Nĩ tũroria thirikari ĩcoke gũtũthikĩrĩria ithuĩ ta atumia nĩgetha matũteithie athuri aitũ makorwo me safe na ciana citũ onacio cikorwo ciĩ safe. Thirikari ũrĩtio gũthuthuria ciĩko ciothe cia njũragano na kinyirĩrĩ maabitha a borithi mũrĩtio kwaga kũhũthĩra hinya mũkĩrũku rĩrĩa marang'ethana na gũikia ngono ekũrũa mahĩtia matiganĩte magĩtĩaga gatiba. Maheo justice nĩ thirikari tondũ thirikari ĩna ũhoti wa kũheana justice na kũgitĩra maũndũ ta macio gũcoka kuonekana makũhinyĩrĩria family tondũ andũ angĩ nĩ andũ arĩa marahota gũteithia family kana nĩ ciana iria ciroka cirathoma nĩgetha ihote gũteithia family ciao. One of the cases concluded last year was a case of Willie Kimani, which was also a case of police killing and enforced disappearance. It should not be lost on us that Willie were kidnapped and they were disappeared by police officers, only for their bodies to be recovered in a river dumped there. Rũhonge rwa EPOA rũrĩtie mũingĩ kũhũraga riboti rĩrĩa ciĩko cia ũkĩrũku wa watho kuma kũrĩ maabitha a borithi ciahanĩka nĩguo ithuthurio. Information ile sisi tunapata kutoka wananchi ndio ile sisi tunategemea, na ndio nasema kati ya yale ambaye bodies tumepata hapa ni 3 peke yake mpaka saa hii tumeweza kujua ya kwamba sio ya kwamba waliuawa na polisi, lakini tunajua ya kwamba hii 3 persons walikuwa na matatizo na polisi. Oho ateteri a ihoto morĩtie maabitha a borithi kũgitĩra arũrũngani rĩrĩ kũrerĩkana andũ 3 nĩ maguraririo na rithathi na mũrutwo wa University wa Maseno aroragwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũng'ethanĩro mũthenya wa Jumatatũ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ũkinyiria hau tũkinyĩtie na riboti ya Mwangi wa Maina, tũkwamba tũhũmũke tu o ndagĩka nini, tũgĩcoka tũracokereria na mangĩ maingĩ. I started building rockets in the year 2009. I also built planes and sold to my friends. And I also built models of the iconic rockets that we know. For instance, the Saturn V. So currently, I've taken it a bit more serious. You can build it from balsa wood or cypress. You can build it from aluminum tubes or steel tubes. I aim to pass the knowledge I've accumulated in building rockets to other people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Doug Balance, turakwira asante, thegio muno, we urajitarire na ithwe uheanine wa title deed cia project cito. Kuri we muigithia wito Doug Balance nituruguretie projects mpya. Makutano Prime Gardens Phase 2, 50 by 100, Beide, 350,000. Kangundo Road, kilomita gire Kumarabi, Victory Gardens Phase 3, Beine, 380,000. Deposit ya mikodeno yeri ni 100,000. My Vitima Electric Fence Zipo. Title deeds ni papo hapo. Shera Wofshidishito. Zibone 0740 888 111. Dogma Lines. We promise we deliver. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria.
mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Niwĩriragĩria kũgĩa mũgũnda wĩna mĩtĩ mĩgima. Highsop Properties Limited tũrakũrehera Viwandani Estates Phase 4 Naikuru. Ici nĩ broti cia 50 by 100 na ciĩ kũndũ kwega mũno gwa gwaka mũciĩ. Broti ici ciriganĩtie na Gĩceha Avocado Farm, kwĩna maĩ ma borehole na thitima ciĩkuo. Viwandani Estates Phase 4 nĩ ndagĩka 5 tu kuma Nakuru Eldoret Highway na ciĩ hakuhĩ na Rami. Broti tũrakwenderia thogora mũbacĩrĩre wa 649,000. Ndũkareke mweke wa kwĩgwatĩra mũgũnda na mĩtĩ mĩgima ũkũmonyoke. Tũhũrĩre thimũ 0707 666 000 kana ũtũme kiugo Nakuru kũrĩ namba 21404. Mũrĩega andũ aitũ, nĩ George Waciuri woka haha kũmũcokeria ngatho mũno andũ arĩa magũrĩte mũgũnda ũyũ witũ wĩ Nanyuki ũrĩa twĩtaga The Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. We wĩgũrire Nanyuki nĩ ũgũkena. Bara ĩno ũrona haha nĩyo ĩrekĩrwo rami nĩ thirikari, nĩyo ĩtagwo Nanyuki Rumuruti Road. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, no ũgũre eka 5, no ũgũre eka 10, no ũgũre eka 2, no ũgũre eka nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Kaende na shabiki.com. Hii imeenda kabisa. Kwa majina ni Abraham Dunalo from Kakamega County. Mimi ndio winner wa this week Kaende jackpot. Nimefurahia sana. Asanteni. Advantage ya hii, unaangalia pesa yenye una bet nayo iko chini. It's only 50 shillings. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Nĩtwacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ nĩguo kũgacĩrithia thayũ kaunti-inĩ cia rũgongo rwa Rift Valley. Arĩa maratabania mĩbango ya kũiga thayũ morĩte kũhinyĩrĩria bata wa gũcokereria mathomo nĩguo kweherania andũ ethĩ na ciĩko cia wĩkinaĩ na thukuru-inĩ wa Kapindasum kaunti-inĩ ya Baringo, ũmwe wa iria ikoretwo ihingĩtwo kumana na ũhagũku wa ũgitĩri. Maabitha borithi moete kĩbarũa gĩa gũcokanĩrĩria arutwo na kũmahe ũgitĩri ũtukũ na mũthenya. Mĩhang'o ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ ikundi itiganĩte ta ũrĩa Peter Mwangi aratarĩria. Mathukuru maingĩ kaunti-inĩ ya Baringo makoretwo mahingĩtwo kwa ihinda iraya kumanagia na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte bamĩrĩ nyingĩ gũthama mĩciĩ yao. No Simon Karuri, abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire ceceni ya borithi ya Mũchongoi thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Baringo ya mũhuro, oete wĩra wa gũcokereria arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kapindasum kũrĩa maraheo ũgitĩri ũtukũ na mũthenya. The pupils of Kapindasum and by extension the community of Kapindasum, Chemorongion and Mochongoi in general, I want to assure you of our firm resolve as National Police Service to make this area as secure as possible. Juhudi za OCS Mochongoi, na tunamshukuru sana, aliweza kutumobilize na kumobilize watu wengine kama court users Nyahururu na marafiki wengine wengi ili waje waweze kusupport hawa watoto. Tulikuja kukokota na tukapangusa na tukaona inaweza kalika, ikawa ni desks 32 kukaliwa na watoto wawili.
So niko na zaidi ya watoto 100 yenye hawana mahali pa kuketi. Wengine wataketi frame, mwingine atapata kichuma pale. Bora tusome. Karori ahinyĩrĩirie bata wa kũmenereria ciĩko cia wĩkinaĩ na wĩici wa mahiũ na njĩra ciothe, akiuga ũndũire ũcio nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. Banditry ni act ambayo ni very archaic. Archaic ni kitu ambayo imepitwa na wakati ya miaka ya kitambo sana ambayo imepita. Tunaweza sema ni outdated, si ndio? Outdated ni kitu ambayo haina fashion, si ndio? It is retrogressive, it is unacceptable, it is evil, it is criminal. Hiyo mambo yote. Kwa hivyo si kitu ya kujivunia. Inatufunja moyo sisi walimu. Tunapambana, tunatoa results, alafu mtoto anashindwa, nini mtoto hawezi enda form 1. We are focusing for the success. Usiangalie umetoka katikati ya Mchongoi ati bandits. Sitaki mfikirie hiyo, sawa? Tunaangalia our future. Andũ a wendi mwega na ikundi itiganĩte nĩ maumĩrĩte kũhũra kĩo gĩa kenjeki na gũtuga arutwo acio na irio na indo ingĩ cia mabataro, makĩũria atongoria kũhĩmbĩria thayũ na ũiguano nĩguo kũhe arutwo othe mĩeke ĩiganaine ya gũthoma, nĩguo mĩaka-inĩ yao ya nahau thutha-inĩ nao magateithia kũhũrana na ndũire hĩtũke nĩ mahinda. Esther Maina wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa St. Martin orĩtie ikundi cia andũ kĩũmbe cia thirikari na andũ a wendi mwega kunyitĩrĩra arutwo arĩa mathomagĩra thukuru cia mwena ũcio. Ukipata sanitary towels, ukipata mahindi, ukipata chakula yoyote ambao unaweza support hii shule nayo, sisi kama St. Martin tunawaalika, unaweza drop pale kwetu St. Martin, ama pia udrop Muchongoi Police Station, ama Kirima Catholic Church. Huko kote ukiweka, tutaweza kuchukua na tutahakikisha imefikia hawa watoto. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari yũrĩtie kũng'ethanĩra na ekinaĩ arĩa makoretwo magĩthũkangia mathukuru na gũcitua cikaro ciao. Ngiribuatĩra Inooro TV kuma itũra rĩa Kapinda Sum, gũkũ nĩ Baringo ya mũhuro njĩtagwo Peter Mwangi. Thank you Peter Mwangi. Kũngĩ nakuo commission ya ũtungata wa borithi bũrũri-inĩ nĩ ĩrutĩire Akenya mũkana wa gũtharĩkĩra kana kũguraria maabitha a borithi rĩrĩa maraiga thayũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano bũrũri-inĩ. Akĩaria taũni-inĩ ya Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi, mũikarĩri gĩtĩ wa commission ĩno Eliud Kinuthia augĩte nĩ mekũgitĩra maabitha a borithi kumana na tharĩkĩra cia mũingĩ. Kinuthia augĩte maabitha a borithi nĩ meharĩirie kũheana ũgitĩri na ũguo mũingĩ ndwagĩrĩirwo kuoya watho moko-inĩ. It is an offense to hurt a police officer, and Kenyans who are exercising their right through this call for maandamano, please exercise caution when you are dealing with our employees. We will not hesitate as an employer of police officers to take a very stern action against any member of public who hurts any member of security agency, and more so our police officers. Police officers have families, police officers are human beings, and if really you come to them in peace, you really enjoy maandamano. If you come to them in peace and you follow their guidance, you will really enjoy. If you come to them hurling stones, carrying crude weapon, and wanting to attack and injure the police officers, I don't think I will encourage them to respond with rosy flowers. You want the police officer to come to you carrying rosy flowers when you are carrying a stone to hit them. I think they will exercise their right also to defend themselves and defend the Kenyans as well. And they are well trained. They know when to escalate force and when any amount of force is required. But I encourage those who want to exercise their right to also allow my officers, as they protect all Kenyans and their property, to exercise their right to protect themselves. Kũgira kuo Minister wa ũrĩmi Mithika Linturi nĩ ahete mũkana arĩmi arĩa mareyandĩkithia kũheo bataraitha ya thogora wa thĩ magacoka gũthiĩ kũmĩendia. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Trans Nzoia, Linturi augĩte nĩ mũgarũ wa watho kwendia bataraitha ĩno na arĩa mekũnyitĩka kana mekuoerwo ikinya rĩa watho amu gũkũ nĩ kũhinyĩrĩria mũrĩmi. Digital, because now we are getting
farming is not just any other type of joke. It is business like any other. I will not expect you to just now come in, apply for fertilizer, which you do not want to use, or if you are not a farmer. So anybody who is a serious farmer will apply for fertilizer that he wants to put into food production. So if you apply for fertilizer for you to go and pick and go and sell, you are a criminal. And you are just a bandit like the one that we are fighting in West Pokot. Nakuo arimi a macani githii-ini gia Theta Gatundu ya muhuro mena gikeno thutha wa ruhonge rwa kuramata urimi wa macani KTDA kumahe ciringi 855,055 cia kumateithiriria kurima nguku cia kurima ng'ombe cia iria, nguku hamwe na marigo. Akiaria hindi ya gutuga arimi aya muikiriri giti wa KTDA David Ishoho augite thirikari ina mubango wa gwetha thoko makiria mabũrũri-inĩ ma nanja niguo gutigirira murimi wa macani ni ateithika. Ngũnjiri wa Wanjohi ena uhoro uyu makiria. Eta njira ya kugacirithia urimi gicini kia umbuge ya Tondu ya muhuro, arimi a macani githii-ini gia Theta ni matugite na ciringi 855 ni ruhonge rwa kuramata urimi wa macani bururi-ini KTDA kumateithĩrĩria kurima indo nyingi. Koguo tukagia naya ihinda riega. Akiaria hindi ya gutuga arimi aya, muikarĩri gĩtĩ wa KTDA David Ishoho augite arimi a macani makoretwo ũkĩa-inĩ kwa ihinda iraya, akiuga urimi wa ngũkũ, ng'ombe, iria na marigo ni ũkũmateithĩrĩria kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya family ciao. Imwe ya mũbango ũyũ nĩ gũteithĩrĩria mũrĩmi ku expand nigetha mbeca iroka cia ũrĩmi cia macani itie gũtuĩka irakuithio bunda cirĩ ciki citeithanie nigetha tũhote kũrutĩra mbeca thĩinĩ wa family. Kuringana na Ishoho, mĩario ya minista wa urimi Mithika Linturi na thirikari ya bũrũri wa Pakistan ni ĩkũhingũra thoko ya macani bũrũri-inĩ ũyũ, akiuga thoko ya bũrũri ũyũ ĩrĩa ĩrahingĩtwo kwa ihinda ĩgũragĩra bũrũri wa Kenya kilo makĩria ma milioni 191 cia macani o mwaka. Mũthenya wa Juma nĩ ndanyitire riboti ihoya ritũ rĩrĩa tũrahoire nĩ rĩrakĩkwo grantwo nĩ thirikari ya Pakistan, na koguo macani maitũ nĩ makĩra as essential goods, na rĩu agũri a macani itũ nĩ mekũhota kũheo dola nĩ thirikari automatically. Arimi a gĩthii gĩa Theta matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Charles Wanyoike nĩ makenire gũtugwo nĩ KTDA, makiuga kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkũmahũra njeki na kũgacĩrithia ũrĩmi gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ũguo mũthenya wa mũthenya twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ twa promotewo. Ũguo gĩthomo gĩkĩ tũthomete no njĩre arĩa matathomete moke tũthome na nĩ megũteithĩka, nĩ tondũ ũrĩa tũraikarĩte thĩ tukagĩa na management ya gũcenjia nĩ tuona twĩna support ya gũtũma tũhote gũsupply community nene, nĩ tondũ nĩ tũkũhota gũkinyĩria kinyona tutarakinyagĩria irio icio. Ũrĩmi kĩrĩa kĩmũninaga mũno nĩ mũndũ ũkaga gataga ũngĩhota kwendia ndũma ciaku direct thoko-inĩ nĩguo ngĩona mbia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Thengio Ngũnjiri. Kũngĩ nakuo maabitha erĩ na mũtwarithia wa gatarũ nĩ makuĩte iria-inĩ rĩa Victoria thutha wa gatarũ karĩa marahũthagĩra kũhotwo nĩ ũingĩ wa maĩ. Gatarũ kau karakuĩte maabitha a borithi na maabitha a rũhonge rwa kũrĩhia igoti KRA. Maabitha atano nĩo mahonoketio gũkũ mĩhang'o ya gwethana na maabitha acio erĩ na mũtwarithia ũcio wa gatarũ ĩgĩthiĩ na mbere. Njoki wa Wanderi ena ũhoro ũyũ makĩria. Kũringana na afitha wa rũhonge rwa kũrĩhia igoti KRA, maabitha aya maratabanagia mũngũrũrio iria-inĩ rĩa Lake Victoria rĩrĩa maragĩire na mũtino. Gatarũ kau karakuĩte maabitha 7, amwe ao arĩ maabitha a borithi, maabitha a rũhonge rwa kũrĩhia igoti na maabitha a rũhonge rwa ũrũgamĩrĩri wa iria. Where we had an accident, so five of our staff were rescued. Search and rescue efforts are still ongoing for the remaining 3. Gatarũ kau kararikire mita 200 kuma hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Mũgambo. Mĩcinga ĩrĩ mũthemba wa AK-47 ĩrĩa ĩrarĩ na maabitha erĩ ya borithi nĩ yũrĩire kũu iria-inĩ. Mĩhang'o ya kũhonokia maabitha aya erĩ hamwe na mũtwarithia wa gatarũ no ĩrathiĩ na mbere kuma mũthenya wa ira. The boat which had capsized had already been towed out. So what I'm doing now is to get facts
get the exact position where the boat capsized so that we can start our search and recovery of the, we are still having 3 people missing. Nataka niombe wananchi wote because mpaka saa hizi watu 3 hawajapatikana. Mahali popote wanaweza wakasikia habari kwamba kuna wengine wamepatikana sehemu fulani, watupatie habari na taarifa tuwafuatilie. Atwarithia a tũtarũ na ategi a thamaki iria-inĩ rĩu moretie thirikari ya kaunti hamwe na thirikari nene kũingĩrĩra na kũmateithĩrĩria nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino ta ĩno kũhanĩka. Tunaomba serikali watusaidie na rescue team, angalau we can save some life in case kitu kama hii imehappen tena. Ninaomba tu serikali pia watusaidie na life jackets kwa sababu tunasikia kwa beaches zingine wana provide life jackets. Sasa tunawaomba tu watusaidie na life jackets. Kiribotera Inooro TV, Chetago Arisi Joki wa Waderi. Kũngĩna kuo atongoria a mwaho wa Azimio matongoretio nĩ gavana wa tene wa Kakamega Wycliffe Oparanya maugĩte mũrũrũngano wa Jumatatũ wa gũtetia ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre na ũtongoria mũru wa bũrũri nĩ gathiĩ na mbere ta ũrĩa kũbangĩtwo. Marĩtio ũũ me kaunti-inĩ ya Gĩthii hĩndĩ ya mathiko gũkũ makĩongerera atĩ matigwĩtigĩra gũtabania mĩrũrũngano ĩno kinya rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri agathikĩrĩria mateta mao na kũgũithagũithia ngarama ya mũtũrĩre, na oho nĩ manyũrũrĩtie gũcenjio kwa mawatho mamwe ma rũhonge rwa gĩthurano rwa IEBC. Hata tukukufa watoto wetu wataendelea kuandamana mpaka sava ifunguliwe. Monday tujitoe kila pahali kupigania haki zetu. Wangapi Monday tutatoka nje? Mtapata maendeleo kama mko na njaa? Bei ya unga iko huko juu alafu watu wanaletea maendeleo, mtakubali? Na sasa pia maendeleo wanasema hakuna pesa. Sisi ni soldiers wa baba. Hata wengine wakiamua wataenda, sisi tutabaki katika mrengo wa ODM na Azimio na tutazidi kupigania mambo ya wananchi. Kũngĩna kuo Akristiano a kanitha wa AIPC matuto gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya Mũrang'a nĩ mamakĩtio nĩ mĩatũka mĩnene ĩrĩa yatũranĩtie kanitha ũcio maita merĩ kũrutia kĩgongona-inĩ vestry kinyagia thingo. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, Akristiano aya rĩu matiũĩ kũrĩa marĩthomagĩra kuona marĩ na guoya atĩ kanitha ũyũ no ũmomoke hĩndĩ o yothe. Uyu ni kanitha wa AIPCA matuto gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya, na mũndũ we mwena wa Njaro no ri mwega no waingĩra ũratũngwo nĩ mĩatũka ĩno mĩnene yatũranĩtie kanitha ũyũ maita merĩ kũrutia haha kĩgongona-inĩ. Mĩatũka ĩno ĩkaingĩra vestry na kũrũmĩrĩra mũrango-inĩ wa kũingĩra. Ona nĩ kĩmako kĩnene mũno ndĩnakĩo, no mangĩndora ũguo niĩ maithori no nĩndĩrĩte mũno. Ona hau thimũ nĩ mũjeci niĩ njugire Ngai kanitha nĩ kũgwa wagwa Mwathani na ũrĩa tũrutĩte wĩra mũnene. Roria rĩu hihi Mwathani rĩ tũgũthiĩ kũ Ngai, na nĩguo kanitha tũrutĩte wĩra mũnene mũno. Mwathani ndũtũiguĩraga Jehova. Akristiano maugĩte meyakĩire kanitha ũyũ mĩaka-inĩ ya 70 na nĩkuo matũire mahoyagĩra, no rĩu matiũĩ kũrĩa marĩhoyagĩra. Nĩtũmakĩte makĩria taniĩ kũririkana mĩaka ĩrĩa twambĩrĩirie mũciĩ ũyũ na wĩra tũrutĩire wa moko. Gũtarĩ mũndũ tũreta kuma na kũguya nĩ tondũ tũtiarĩ na ũgĩ ũcio kana ũhoti na gũtiarĩ andũ tacio magwĩcirania. Rĩu tũcokete kuona mĩatũka ĩno na mũciĩ ũyũ nĩ mũkũrũ, tũkarigwo rĩu tũgũcoka kũruta hinya ũngĩkũ. Marauga mena guoya kanitha ũyũ waya kũmomoka hĩndĩ o yothe kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũthandana hamwe na ngwa na marurume. Na kũringana na tũreyonera ma-TV-inĩ ũrĩa nyũmba irathiĩ ikĩharũrũkaga ona cia makoroba, kama mũro nĩ mbũta iria cia bũrũri witũ tũrigainie na haha iramomorwo nĩ gĩthingithia. Twaigua marurume ũtukũ tũreciria ũhoro wa handũ haha. Mũndũ arĩ harĩa araigua mũrurume aririkana mwatũka ũyũ, na ti wa mĩaka mĩingĩ nĩ kaũndũ karokire o rĩmwe kukukuku. Rĩu tũrona ũndũ mũgeni tũtarĩ tuona. Rĩu marenda mateithĩrĩrio ũrĩa mangĩwaka rĩngĩ kuona matirĩ na ũhoti. Na rĩu tũtirĩ na mwĩhoko ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrehe acirika. Nĩkĩo tũrahoya ũteithio kũrĩ andũ a wendi mwega, twambĩrĩrie na MCA wa itũra rĩrĩ, MP Edwin Mogo, ona kũrĩ Kang'ata niwe gavana witũ, ona kũrĩ women rep Betty,
ona ningĩ mũthuri Mũgathe deputy Rigathĩ wa Gachagua tondũ nĩ tũĩ nĩ endete kanitha teithĩrĩrio na nĩ andũ a wendi mwega ona mũtongoria wa bũrũri nĩ ũraigua Ruto harĩa ũrĩ unasikia bara huko kaniwa IPC choi tunataka kusaidiwa hatuna nguvu yoyote. Akristiano a kanitha ũyũ na arĩa marĩithagio nĩ mũthikabu Anthony Gitonga makĩũrio kwaga gũthomera gũkũ amu nĩ kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Kĩũria Ministry ya Public Works matume engineer oke arore one kanitha ũyũ kana nĩ habitable kana nĩ inhabitable. Ako nĩ inhabitable andũ merũ matige gũthomera kuo na nigetha twethe andũ a wendi mwega tono twethe ona atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ andũ a wendi mwega andũ a community moke mateithĩrĩrie andũ aya tũgĩthomera gũkũ nja kamwĩra tũgĩkĩte atĩ tũgĩteithĩtio nĩ inyuĩ tondũ tũngĩthiĩ kanitha ũngĩ no tũthomeirwo gũkũ nja na tondũ nĩ kũrakiura rĩ nĩtũkorwo tũgĩkorwo twĩ handũ hatakĩrĩ hega koguo ihoya nĩ atĩrĩrĩ mungena mungĩtĩkĩra mugena ũhoro ũcio wa gũtũrũgamĩrĩra gũteithia. Ngĩribotera Inooro TV kuma Matuta Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ũkwenda buroti ũgwa kanyũmba cia gũkomborithia hostels, go downs, Airwave Properties Limited twina commercial plot cia 50 by 100 Juja Township Waima Thika Superhighway. Buroti ici iriganĩtie na JKUAT University nayo barabara ya rami ya kuma Juja gũthiĩ Gatũndũ ĩgereire mũgũnda thĩiniĩ. Juja Town nyũmba itirĩ ciaga akombori nayo rent nĩ njega. Thogora nĩ milioni 4 nginya milioni 8 kũringana na harĩa buroti ĩrĩ. Oka Unicity Mall first floor. Hũra thimũ ĩyo ĩrĩ screen-inĩ yaku. Airwave Properties Limited. Mũgũnda no title. Wĩgwatĩra indo na bei bacĩrĩre kuma gwĩ Kopia. Gemia nyũmba yaku na Vision Plus 32-inch digital HD TV, DVB-T2 kana S2 na wall bracket itarĩ marĩhi na ciringi 11,225. Oho wenyitĩre thamos ya Addix na ciringi 430, thabuni na ciringi 150, maguta ma kasuku kilo 2 na ciringi 645, ndego kuma Kopia kilo 1 na ciringi 152, Premier Tank na ciringi 1,500 kenda. Kenera indo ici na ingĩ nyingĩ na thogora wa thĩ. Ririkana wagũra kuma Kopia tũkũrehagĩra kũrĩ Kopia agent ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nawe matũra-inĩ 50,000 hatarĩ marĩhi. Kopia, maisha rahisi. Royal Mabati Factory Limited nĩ kambuni ĩhotanĩire harĩ gũthondeka mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma kũgita nyũmba yaku, na mabati maitũ nĩ metiragia rĩera rĩa mahinda mothe. Kenera discount ũkĩgũra gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 600, stone coated shingles na ciringi 600 na light gauge trusses makauma ciringi 220 harĩ o kiro. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0722638383 kana ũtũcerere honge-inĩ citũ guothe bũrũri-inĩ. Royal Mabati, best deliveries, stocks available. Jetogo Paul Waiganjo, Almasi Gardens Matu by Brico Homes Limited. Na no ndagĩka 40 kuma Thika CBD na no kilomita 1 kuma Thika Garissa Road. Thogora nĩ 330 o hamwe na marĩhi ma title deed. Title ire ready na deposit nĩ 100, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Open day nĩ mweri 15 wa kana o hamwe na kuonio broti ĩrĩa ũgakorwo ũgũrĩte. Oro makĩria tũhũrĩre thimũ number 0721 077 kana utusherere office-inĩ citũ Jewel Complex 2nd floor Roysambu. Brico Homes, a touch of fulfillment.
Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edito ria muhigirire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo uhonokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keiyo Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Mwaka uyu tanakura eruhia kiroto giaku kiria utahingirie mwaka muthiru urorio ngieruhia atia. Brickman Properties Limited nitugwiciritie na nikio tukureheire ofa ya broti cia 50/100 tondu gikeno gitu ni ukigwatira handu ungita haku. Matuka ewa ni 199, Joska Sunshine ni 499 na broti cihutĩtie bypass iria tanyitwo gwakwo. Juja Farm nakuo ni 550 na broti ciothe no urihe deposit ya 50 balance urihe na mieri 6. Ciena individual ready titles, farafara njega, mae, thitima na nikuirige. Ungigwatia ki turire thimu 0746 888 Brickman Properties, your affordable secure real estate company. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dial *811*271# to get adhan. Nitwacokereria na riboti ciĩgiĩ mathako. Ũmũthĩ nĩrĩo mathako ma cukuru cia secondary kaunti-inĩ ya Embu maratirihwo cukuru-inĩ wa Kangaru. Faino cia mubira wa gonya, hockey, handball na mubira wa ikabu iguthakwo ũmũthĩ. Semifinal-inĩ ya handball ya anake Siakago iguthaka na Kamunyange, nayo St Paul Kivote ithake na St Christopher Nembule gwetha tigiti wa final. Mwena wa airetu Sacred Heart Kieni ithake na AIC Wango, nayo St Christopher Nembule ithake na Gwakaithi. Faino-inĩ ya mubira wa gonya, Kangalu guthaka na All Saints Embu, gucanio ĩrĩa yetereirwo na njĩra nene kaunti-inĩ ĩyo. Kũngĩna kuo athaki 29 a tene ya mubira wa magũrũ irabu-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ na ona timu-inĩ ya bũrũri ya Harambee Stars nĩ mahetwo marũa nĩ kĩama kĩa mubira wa magũrũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa CAF magũtuĩka coach a irabu iria cia gũkũ bũrũri-inĩ thutha wao kũrĩkia mathomo na ma mubira wa magũrũ. Francis Onyiso ũrĩa warĩ goalkeeper wa timu ya Harambee Stars matukũ ma hau kabere na mũrunawe Ezekiel Odera mararĩ amwe a arĩa maramũkĩrire marũa maya. Ona mũguĩmi wa tene wa Harambee Stars Gor Mahia na Sofapaka Musa Odhiambo na goalkeeper wa tene wa Sony Sugar na Ushuru FC Kevin Otieno onao nĩ mamũkĩrĩte marũa macio. Mahetwo marũa macio thutha wa gũthomithio na kũhetũka kĩgeranio gĩa kũnyabara timu na irabu itiganĩte gĩkĩro-inĩ kĩũĩkaine ta CAF D, kĩrĩa nĩ gĩkĩro gĩa kana thĩ wa irabu iria nene cia rigi nene bũrũri-inĩ. Mathomo maya maratabanĩirio cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kariobangi ya Rũgongo. Europe for a while and in the States, and the feeling is good because I think as a player I've achieved all the things that a player should achieve like in Kenyan football. Nafikiri kwa saizi pia kusudi nifanye course FKF, nafikiri wamerudi kwa ile grassroots kuangalia kuimpact kutoa wachezaji kutoka grassroots ndio wapande juu kwa national level. So pia mimi kufanya hii course nilionelea ni vizuri niingie kwa hiyo system na niweze kusaidia wale wachezaji wa chini. Decide kufanya hii coaching
at least niweze kupata hiyo knowledge ya coaching side. I've been doing it hata nikicheza, so mimi na feel need kupata hii knowledge poa ndio at least ni transform kwa mavijana wa mtaa na hata kwa shule, bora tu ni plan life after football. Nakuo beteka-ini cia gwetha tigiti wa beteka cia AFCON gitaru-ini kia Afrika, timu ya Senegal ni irahotire timu ya Mozambique na bao 5-1 ngucanio-ini ya 15 cia kwigatira tigiti wa gikombe kia AFCON iria irathakirwo muthi wa ira. Bao cia Senegal irafungirwo ni Habib Diallo, Boulaye Dia, Iliman Ndiaye na Sadio Mane hamwe na Youssef Sabali. Ngucanio-ini ingi Egypt irahotire Malawi na bao 2-0. Guinea Bissau irahota Nigeria na bao 1-0, nayo Tanzania irahota Uganda na bao 1-0. Riri Tunisia irahotire Libya na bao 3-0. Along with Sabali, Iliman Ndiaye, who slotting in his 5th international goal. No more than he deserved for a fine display along with the rest of the team. But then into the second half, Avre Gomez pushed it into a dangerous area and a fine header from Gildo Vilanculo, the name of the town where Senegal won their 7th beach AFCON title. This time Gildo, his finishing wasn't on, but his pick out was perfect for Habib Diallo. The 15th cap, just a 3rd goal. Tainyanya itigitie ndagika 7 na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma Inoro miaraho ngatho cia mwanya ni undu wa gwitikira kunyitanira na ithwe no tutanamba kumagara. Gutige na mierio ya ririo ni muthaki wa mithako iria tugaga ya video, muthaki ngwiciria tumuwe muno amwe itu a miaka itu wetagwo Arnold Schwarzenegger. Augire atiriri, meciria ma mundu nimo matuithanagia kana ni ukuhotana kana ndukuhotana hari o undu wothe ureka, na agikiuga ati gukorwo wina kioneki gia kuona ati ugakorwo na kioneki na meciria-ini maku ukeyikirira witikio wa igana kwa igana ati ni ukuhotana undu-ini ucio nimo maundu maria matumaga mundu ahotane. Uguo meciria mega na gukorwo meciria maku umarongoreirie hotani ni kiambiriria kia uhotani wa undu o wothe uria ureka. Gwendithirie miaraho miega ngatho cia mwanya njitagwo Harun Njoroge wa Maina handu-ini haria othe mateithiriria gukinyaniria mohoro maitu. Ugie na miarahuko miega.